Ngiria imwe teno nyitete haha ri riu ino ni ngima ikona girambu 2. Yes. I fresh uguo. So ndugitare kilo imwe ukona ngiria cigana niguo. Kuo urabatara ngiria 500 kuihoria kilo. Ukugurirwo ke muoyo kana hihi mekwamba guthemukia nigetha macemukia marore kana ukugurirwo ate? Kwi andu maguraga fresh uguo. Muoyo kana ringi cigwaciuraga utomithitie. Ya na kwi ungi ugaga ihinie ndirenda inyumithie. Na kwi ungi ugaga ihinie ndirenda imutu. Icio ciothe bei-ini tofauti gwakibanga. No kuringana mathabu maria twikite. Ku produce kilo imwe ya ngiria fresh is less than 40 bob. Akoreda kwendia for animal. Umiendie na bei iria omenero ima. No riu ri ukora guku demand na supply nicio idictateaga price. Riu ni ukoraga ngiria kilo imwe kwi mundu gukwenderia ngiri. Kwi mundu gukwenderia ngiri na 5. Niguo. Kwi mundu gukwenderia ngiri 3. Ta ithwe wi mutu wi powder twendagia ngiri 3 kilo. No ti ati iyo niyo cost. Ni gukorwa ati supply ni nini na demand ni ne riu price iga push. No hindi ya tugathie ku stabilize actually ngiri eno ukimiendia igana ni turite mbeca. Hihi ni mukorwo na githomo kiria mukorwo mubangiire arimi ni undu wa guka kumonia uria mangigereithia ngiria na githomo kiu mundu nigetha uke niki na kingibatarikana. Ni tutrainaga arimi kuma mwaka wa 2016 ni tukoragwo tugitreinia arimi. So mundu akienda guka gutrainwo agetaga in touch na ithui akoiga no ende. Na mbere ya twamba kumuria ciuria ni kurenda kuiga ni ciaki nigetha akorwo ni mundu kiumite kundu kungikona challenge ya wega tukakimwira kuu ri no cia kundu wega no ngiko wi willing kuiga ri no wikire greenhouse kana ugethe awi of warming it up. Yes. Ya tari hena murimi wetagwo Ritho kuria Nyeri kuria urorete Abadea. Yes. Ya riu ni kuhehu. Riu twathie twaevaluate gwake tukiona ni kuhehu ri we twamwirire mabox ma kuiga riko. Riu matumbi make temperature na ithi mahataga na thiko 5. Riu cimugambagirira kuriko akiruka. Ajira akera bro. Aigua ngiria gatha. Akaigweta riu mbogoro yake. Pressure gathi. Tweka kindu twitaga hands on training. Ithu tutiekaga theory ya ngiria. Niguo. Ukaga thaa 3 ugakorwo haha. Tugakurehe haha. Stella makianjia wira. Ukanjania nao. So tutiekaga groups nene tondu twikaga hands on. But a maximum of 3 people at a time. Tondu twarealize hands on experience niyo most important. Niguo. Arimi matienda ngano science nyingi. Menda undu marona. Undu marona jikio sawa. Ni gukinyite handu mwakorwo mukiongerera bata wa kindu gigwitwo urithia wa ngiria niguo twita value addition. Tatu taririe ni value addition iri kumuhotete gwikira ngiria. Riu ri ngiria yarikia gukura hani na mieri 2 ni tugethaga. Ni tugethaga na njira huthu muno. Kiri urabatara nigetha ugethe ni bucket kana ndoo theru. To riu ni turiga uragetha cia kuria. Ya. So no nginya ukianjie kugetha na indo-ini theru. So bucket theru, wagia na bucket theru ri. Riu woyaga trays ugakirikia ndoo-ini ria. Ni uroraga ringi kwina tunini tutakinyete ukeherania niguo tutuni na tituingi tondu kaingi twendaga matumbi makorwo ma age imwe. Ya. So from there ugagiciuraga na tuciuraga na gwikira mai-ini mahiu boiling water. Yes. Very hot water. Itaga no nginya we employ kiru ta humane way of killing. Yes. Ikuite kumenya ni gukwira na mai mahiu maciuraga in microseconds. Ona ndimenyaga niki kirathi na mbere. So ndigua ruo kuna ndingithukia nyama ndingiroga nyama. Tondu kwi mahiu maroga nyama yamenya ni gukwira. So ino nigetha ndikaroge nyama uguo niguo yuragagwo. Niguo. Yarikia kuragwo ri tucoka tugaciumithia. Tugaciikira kwi mithemba mingi ni turi ovens. Tugaciikira oven-ini ikoma kana tukanika riũa-ini. Kwina riũa riegari muthenya umwe ni uiganite ngiri yo yume. Before together tuciumaga irio for 24 hours. Riu igakorwo itheretie nda igakorwo ni imite giko giothe kiria kindi. Riu na maria methi ni makome matheru. Matire na mai. Riu nduri fatara kumithinja. Asa iko itheretie nyewe.
Riu iyo ni uthia ngima maguru mutwe maitho ithondekaga kafiber kega mundu na gathondeka nginya gut ni diakuniri bacteria iria itumaga hote guthia irio. Riu ngiria ni actually itumaga bacteria icio ikure na hinya. Thoko ya ngiria ihana te thiini wa bururi witu Kenya? Thoko ya ngiria ikuo na thoko ya ngiria ni maita meri. Kwina animal feed irio cia mahiu cia nguku na cia thamaki na cia nguruwe, na kwina human food irio cia andu cia kurio ni ndoiga wikire savasini na kuria kungi na kadhalika. Thoko icio cieri ciekuona ni nene. Thoko ya animal feed ni yo nene muno. Nwakimenya protein nyingi ya animal feed ni omena. Ni omena. Na omena goro githia wabatite yo. Githia wabatite tondu no murateng'erania na andu aya kuri. Riu ukoraga omena ire roka kuma Githumo ni ire low quality. Ina indo twitaga ngongoro ni shells. Ina igunyo, ina muthanga. Riu wahe nguku ciaku irio ithondeketwo na omena yo ikarenga matumbi. Niguo. No riu crickets ni pure 100% pure protein. Irathika wega ni nguku ndirengaga matumbi. Niguo. Akorwo ni andu, akorwo ni mwena wa andu, irio icio wanengera ciana na thina wa nutrition, within 1 month ciana icio ko wajitie kuona change tondu protein ye iguru muno. So potential area ina ngiria ni very high. Niguo. Ithio twitajo Mukinyata ni tuthondekete facility na ni aguka gutrain andu kuma Kenya. Na kuma 2016 ni tutrainite andu makiria ma 2,000 uhoro-ini wa kurima ngiria. Ya, koguo nawe ungienda kurima we karibu ukaget in touch na ithwe ni tugu gwikira programu-ini na uhote kurima ngiria. Number 2 uria twikaga ni ati warikia gutrainwo ni tugwikiraga group-ini cia andu aria angi marakuria ngiria na aria angi marathondeka indo nacio. Koguo na thoko yaku ri umethaga o riu group-ini iyo. Ya, kwi andu moiga ndenda kilo 10, ndenda kilo 5, aria angi moiga ndenda matumbi, kwi ungi uiga arenda ngiria ingima. Riu hau thiini wa group iyo ri hau noho wajagia kuonera thoko yaku. Na no turakigeria ku explore na private partners. Tuone kana nginya thoko ya nanja no hinguke tondu China thoko ni nene, Europe thoko ni nene. Ya, tariu na guku kakuma refugee camp nitwanjiriirie urimi wa ngiria kuo na refugees ici mara produce ngiria ciao cia kuria. Ya, ni andu mena thina wa protein riu mare produce protein iyo nao ni thoko iku. Ungihota gu produce guku tware kakuma refugee camp ni ukwendia. Okay, but number 1 and most important ni urie ngiria tondu ndaya behune ni getho ucoke tondu tonga ni matigari make mada. Yes, ni ndia ngiria actually ndia ngiria 5 rucini. No of course ria mbere ngiria kuria ngiria ri ngiria ria mbere ri yari kindu yak ndona gi kindu funny ndajiririe na nguya toni research yakwa ya PhD ri ndekire ya nguya uria tugeithia tukeciana mias Kakamega twahire ciana 550 children for 9 months tukimonitaga nutrition ya uria iracenjia. Riu hau niho ndamenyire kuria nguya ngiuka upgrade ngianjia riu kuria nginya ngiria. Riu nie ngiria ona ndikimakaga. Gaka ni gatu stera okana tutu ni tukiria spiced ino tumitaga hot spiced cricket. Ino ri ni ngiria ikiritwo riri spices. Nice. Riu gaka ri mundu oyaga ni gacamukena hama muno waikira kiria ikiritwo spices is very tasty. Andu ngeciria ni kiria na hama ukira nginya omena. Aya. Akega. Nagathondeketwo na ki? Ni ngiria hau ria twirugaga twaka okau twa tugekira spices cia mithemba tofauti nginya piripiri iri hau ke ngurekereria na ni hote gurikiriria ndetu ino. Asante sana. Haya ucio ni ndagitari mwena wa JKUAT na ni arutite wira wihotanire na ni arikia gututariria uhoro wigi ukuria wa ngiria no ri makinya maria twagirwo korwo tugiginyukia nake mundu gwitwo Stella ni atutwara uhoro wigi utheru na atwira wega uria twagirwo korwo tukirora muci uyu na ni makinya mari kwagirwo gukorwo gikinyukia riria yothe urakorwo ukirithia ngiria ciaku. Hau niho tukuga reke twiriganwo o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi.
twaririe riu guku ndatigwo ndire ngiria anderwo nginya ici to njuru uri aria ciothe oya gaka tukania na kamwe fresh ona gaka fresh erwo ndagitari ni thime